Asante sana. Omuigai wa Njoroge. Oiga matharabaine no thina wake kiri atia wathireire na ngwiciria ona gitiribo-ini giki kia Easter ugeririkana riu maundu macio mothe ikorwo wi mwitikia tondu ni kibatithitio witagwo Susani ugetwo John ugetwo Peter ugetwo maritwa maria mangi metanagwo magi Kristiano na wathire no kibatithio na no ikwe andu angi by the way makibatithirio makiria nene agima andu agima makibatithio koguo ni itua mundu ekire atia atuire titama maitu ringi ukoraga ati ndi aciari aku mekire atia magutwirire ugituika ati nginya no atonyirwo kanitha-ini ugituika mu Kristiano kindu kia muthemba riu tocio ihinda rini ro rikoro ihinda ria bata muno thiini wa witikio wa mu Kristiano ati Jesu ni akwire na agika atia na kiriuka tondu korwo ndaguire na kiriuka ri undu ucio wothe angiahanirio tu ta mundu wa kawaida no kono gukua kuire onekite maundu macio mothe kaga ona kuhundia andu acio kugutha ciama icio ciothe aringaga ko ndariukire witikio witu ngire hatikaini ona hatingire witikio uragitikia ki ni ihinda riega ria andu aria me thiini wa family especially riu teire tukiugaga ni cia Kristiano mugaikara mugagicokanirira hau mukanyitana mukarira tondu mundu akuite ri ndui ni maguo gukorwo mukirira ukiririkanaga tondu tuothe twahandikire Jesu agiri wanyu agiri wa relative ni ida by the maguo kuiga maundu mothe thi kiumia giki especially the Holy Week going all the way to Easter Monday mugaikara hau nima mukahunjaniria mukaria mugakiaria uhoro wa kindu gitagwo salvation witikio yuri na uhonokio yuri warutiirwo wira wari munene muno ri ni Jesu na Jesu ni muru wa Ngai ri na ni Ngai we mwene ri na githe ndukuona undu ucio ni wagirire gutuma mucokanirire kaundu kau ni ndagecirite ndo ndagukageria rita riri ni ndakageria ni anda twagukageria wakwa tari rucio ucio kana njukite uko na maitho matuni umenye nduraire toro ni turirire Great. Inastahili kuwa wakati wa huzuni nao mpaka sasa siku ya Sunday nao ikuwe siku ya nini ya furaha kwa sababu amefufuka kutoka kaburini ndarimbirira-ini ringi koguo he maundu maingi muno magi gukuhingwo ciuria murari nacio tucira murari natuo gwaku mucii mutiraraniria mwaranirie gitiribu giki mukiranire mande kuma mande mucokanwo mukiranire no ihinda riri ti ihinda ringi gituika ati Jesu ni kwambwo arambo ni kurikana turaririkana uhoro wa kwambwo gwake na ni thi ngima iraririkana undu uyu inyue ni hindi murorania message iyo iratumitwo no na kwe mundu rambo Jesu ni kwambwo arambo Ngai ni kwambwo arambo ni maundu magukuthi tokire kirukaga marasi marasi bacio ti maguku maguo kwamba mutigane na uhoro ucio ihinda-ini riri gukona thayu tondu kiha kiria gikuo kia muru wa mundu akiambwo ni kwambwo arambo na Biblia ni tutwarithagiria wega rugano-ini ruu mumithie thuru muthoma ona no mugere kwina Bible study ihinda riri ni ukwira mutumia ucio ni ukumwira kana ukire muthuri ucio umwire ti gukuohera ndirakuohera uhoro uria wa Saturday uri oho no reke twambe twike atia twambe turikio ria muhiu riu Jesu na tamborumburie kirikaniro nigetha tuigue rugano na maundu maria ma happenire ugathoma chapter 1 ni nani gathome wewe na ndui nigetha umenye andu aitu ni funny nigetha umenye andu aitu ni funny andu aitu makorwo me funny. Do you know rugano ruru rwa Jesu kwambwo rwi thiini wa gospel ciothe inya it is there wanyita no urie mundu murie ati na tondu ni mukristo athia agathomerwo kanitha-ini na thomagirwo gacunjio kanini no horo ucio gathirira hau no wa muria ukamwira ni mwitikia ati we ni mwitikia no ngimuria Kenya yaheirwo wiyathire ni araririkana na ni aramenya umurie mau maria ni aramenya umurie moi ariu kwi andu moi na angi makamenya nginya Kibaki gukira uria moi Jesu we mwene you are getting it no ni etereire muoyo how
utathomete rugano ruo karumenya ri utathomete kirikaniro gigakuingira ri how na gwe kanitha itakahunjia horo wa gukua ona Sunday no makendia nduthi ona ko ndoni makenyurirwo mugate kenyo kia mugate ni ngiri nduronire nduonete kau komanda araingira na mugate nowadays ayo kenyo ni ngiri mugate wa usima ati ona tuli hinda riri na undu uyu wothe uikaine thiini wa thi ngima ati kanitha yanyu ndikahunjia horo wa gukua na kuriuka kwa Jesu kamwari kamwe ndikahunjia horo wa gukua na kuriuka kwa Jesu na ni kanitha wanyu pastor agoka hitukiire hu athiete ta ngari njeru ni agathoma no tikio kiunjo kiria kahunjia horo wa gukua karia maguku thi na tondu nawe ni gukua akua karia maguku thi oye wakaria ate ona wako ate Jesu ni tumuririkana nawe ukaririkana na kindu akire kanitha ndo utagicunje gia 10 akagera hau atuika ni rimiro mukira uri ungi ate ndale muhutu ndo kiraire gia kuria atuika ni ria gwethiete taki yo niko igwangira andu atiriri itikira gwaku gukorwo na aiko ni ubatithitio na wi mukristiano itikira kuoya ibuku riu withomere ona ngirithoma ruhana rugano bata ni uranyita rugano ri hingo ciothe ona ngiruthoma ona kurunyita rita ria mbere ri ni ucoka ukeuria what is the moral of the story iyo no ngithoma tari story book no ri uria what is the moral of the story ukiuria guo na maundu maingi ona ndubatara gutaurirwo aca tariu hau twathoma niho niki urabatara gutie kindu urabatara gutaurirwo urabatara gukorwo thomeire theology ati okuigua Jesu ni acoka ki Bethania kuria ariukitie ki Lazaro magea na ki na iruga inene gukungwira uhoro ucio maritha aruta maguta hau niki urabatara gutaurirwo na ni maundu marekika action movie aitiririo maguru aya njuri yake amuhura nayo mo Judas mo Iskariota ri ona ego ukaroko kanitha urendio nduthi kore guagathi andu ao ibuku withome na gutiga thoma maundu ma muthemba tocio na gutire register kayuria ati ndo atira kanitha no sometimes is good especially ikithirivo inde tagiki ri we soma waginya ni hinda ria Christmas ri ningiona ri oya Biblia withomera niwe gothome gospel ciothe inya ukigwe tondu ni iria utiganu here and there ni iria utiganu kidogo here and there ukigwa horo uyu ukiumenye utige gweterera o kwirwo ona ni wega uigwe Jesu ambirwo atia ni aya mamwambithagia na itumi ciari iriku Baranaba ari u igwa kwa yete ati maiga ku mundu etagwo Baranaba ari hau ari o thabari-ini ya Jesu kiria wonete ni thenema ya Passion of Christ ya Hidi DJ agigutaurira Hidi the DJ basi mtazamaji Yesu akiwa withomere kirika tia gwetera kuona thenema ona ndikiri uru no ni wega umione uthomete ndukigeragia tu kwari uhoro honokio toy honokio tari wethomera uhoro waguo tondu ihinda ri ni ihinda ria bata muno thiini wa kindu twitaga muturire wa mukristiano this is the epitome ya ukristiano guo mwene na ni kwena ng'ano nyingi muno itwarithanagio ringi ihanaine na uhoro wa Jesu no rugano rwa Jesu tu no rurugamaga rwina wira mukinyaniru ati ni ariukire yes ni ariukire eure tugike atia na ni agikuire na twina Kristiano mekuia mbeca cia muingi na cia sana kuria kungi kwanza makauga kwanza no meje rucio ni gwa kambo
nigetha eke ati rucio ni bwira uria rucio niguo wira uria munene wa kiria wa gutigirira ati ni ahurwo na ni acirithio ni atwarwo kwa Herode ni atwarwo kwa Poncio Pilate na kwi mundu gakorwo akiya na etagwo Luka ni na akauga wega umuthi tondu gutiri na andu wabici ri njithagwo Luka Njoroge tondu utari na andu wabici gukaga wega muno kana Vita meteire kawira kau guthio ronge holiday Vita nduthi ugathome uria Vita ekire nduthi uthome uge ati ni rite Jesu amuthambie nginya mbutu your namesake akaba kono gwithambite oka kuthambia ringi nduthi uthome uigue maundu maria mathire na mbere hau no uria turikaniria guoko nake ucio ni urika atia uri ngunyanira no Judas onake ri ugire ungigathie uthie ku iguru uthie mundu ingera gwacemania mutikaniirie guoko niguo yes na Kristo we mwene ni araiga atiri gatagati kanyu ni hari umwe urika atia tondu aya ni marathangania ugu maundu maya mothe Jesu araria ati ni ari kunyanirwo ni arika atia matiretikia no akimera uria muru riwe gatagati-ini gaitu na uria uri ngunyanira ri turikaniria guoko nake na Judas ni aramenya niwe arakeigwa akirigwa thambio maguru andu anginya gikie moko muko agwiciraga Jesu Kristo akamwira ati na ungu muthe mwena ucio tigo ta wina kuho na no gwikia guoko na ori ni igwa gukirwo akigwa gukirwo we muiguite uguo na githe ti uhorere ona kama makuragia nikio tararia kauga ni ndayakwa ina gathina muthera atinda ndai nyimbu atinda ndai nyimbu muno pio kana nikakurwendeire kana kurera thina korea nguru pio kana nikakurwendeire ara me gwikaniria guoko nake no ngirora kuma haria mariagira irio cia muico na guthie haria Jesu anyiteirwo uthie haria Jesu anyiteirwo nigetha amumumunye nigetha Judas amumumunye wanyita ungirora wega ni honekanaga ta matari na kanake matiari na Jesu ni tita mari na Jesu ni tari gukokire gwika ati kurikia game aria we ni eohorire ndagire na mondo agithire kuriha mugunda gegwe no we Judas the Iscariot. Yes. Yeah, Judas the Iscariot. But tukiuga Jesu ne kuririkana turakiririkana uhoro wa gikuo giake kwambwo na gugikua na gugicoka gukiriuka. Riu ucio niguo uhoro uria ukoragwo wi munene muno wa witikia witu. Na ndagikwiria gikwira andu a meha rugongo marahura Iran. Yeah. They are still waiting. Yes. Yeah. No metereira agerire kwao. Agerire kuna agituikaniria kwao na agikurira kwao. No matiamumenyire. Na nikio Biblia yugaga atiriri. Many are called but few are chosen. Many are called but few are chosen. Tondu na Ayahudi acio me haria nginya Netanyahu. Niete. But few are chosen. Yes. Tondu riu angiko gwi kundu kubataire gukorwo gukihunjio Jesu wega ni kou na ni tumaga guku tugathio kou guthie gutigira ati ni twacera kou tuonio tukonagio haha niho ekire ona haha niho hekirwo ona no ona uria maria marakonia matiitikitie nita ngithi gukuonia mauti Kenya na nditikitie ni mauti Kenya turiga mbia nyingi araka gutwarwo kone nyamu na nditikitie icio ni nyamu ngirera ni njogu no we ni we pio yo nditikitie ni njogu. That's the way they are. Riu oro ao koragwo wi murito na riu tuiro riao ri tori gakinyanira no ri gakinyanira riu tukiuge ta ndakwirire kaba witikie Kristo eho
wathie umukore wathie umwage wathie umwage handu ha gwitikia ndari kuo ucoke no urera muraika huwe karumbeta ina kalboka hata oi ngugika atia tondu riu ni ndatigo huha kanyamu ukaigua ria ngai ni Jesu ukarora iguru ukona niwe aigo kwiragwo ate gutire ndukora kurira ugekira kae moje kana gakoga ikarite yo kwenda kwa sino hivyo kae moje asante sana. Asante sana mwendo zake Maina wenye good years. Yes, Maude Thursday. Yes, Maude Thursday. Ndathomete ritwa riu Maude ni ritwa ria Kigiriki. Ndikandika urimanite na ritwa Mudante. Ndikahota gutamuka wega no dress yugo niguo rikoragwo. Na niguaga na muthenya wa command. Ni ukwe Jesu agatuika ati ne guthi gwithambania maguru. Ithu tondu twitikitie turi a Kristiano ni twitikitie. Ndi ati maya nimo twetaga makinya ma muthia ma muru wa mundu. Nigetha kiatia abo muti iguru na ungithoma gospel ciothe inya cietu maundu twingi muno ciaragia tukonainie na Kristo we mwene agatuika ni guthie kwambo na ungirora tari muthenya wa umuthi ni guthambania maguru na guthondeka kindu gitagwo mumitaga atia kwanyu giathi ni giathi kwanyu giathi kwa muthoni ni mugatoreki koguo ni Karistia na gugicoka gugithambania maguru giathi kiu na acoke ime hau athie mugunda-ini uria witagwo Jesemani athie ku macemanie na ndungatengi itagwo Judas ikimumumunye nigetha imuneane Passion of Christ ikiatia hige ya biririe yanse wothe no muthenya ukoragwo wi munene thiini wa muturire wa Kristo no tumaundu tuingi turia tuhapenaga hau mbere ni tuo tunogoraga muno there were all indications that things would end up going wrong no kiria ake matietikagia arutwo a Jesu to ni amerite na akamariria muno no mationaga taru ungituika ati he mundu wa riukia mundu we hau tare ungiriukia mundu kata ndungieterera okue gotire aikowe wina inya wa kuriukania ungikua atia ndungikua na ni urahonania andu marakuhutia uguo makahona angi by the way ni kumahutia na ndoro kamera thie withambe angi tu ni mirimo ya mangumo katu we okamahonia na magathie you know ona yo twaranite na mundu to cio ri acoke ambiriria ukwira ati ni ekunyitwa ati ni ekuhurwa kana ni ekwambwo hata ukira kona tari ni ukira kona ta kindu ahuthira mumuheire ki aikono onete mira kozi icio ciothe agithie na mbere akiringaga na muturaga nake murio nake mutwaranite nake Thendo kuona mission yo yake ndume yake tetatu wonete maundu manene ni wonete nginya kibatithio ukona by the way iguru rikihikuka wi maundu maingi muno wonete akagerera mai-ini mwina Kristo we mwene akagera mai-ini ukaigwa kiariria iria rio rienyewe na rikahorera akarira horu na rikahorera you are getting it all these things in maundu ma mothe ni wonete akihundia ndu ngirinya ukona akihundia ngiri 5 na riu etikwirwo rerwo tikwirwo mukoretwo nake we riu ni wonete maundu macio ugukigwa tari kubogotha arabogotha akambiriria kuga ati anga ni egukua anga ni ekuragwo ni egukunyanirwo anga ni akariuka ari ireki ndwikuirio ngire atainya mujigwa mashurumu mangi uri agoka halucinate ukarigwo kana hallucination ya nacio you know nginya na magithie haria kurianira irio ici the most of them were in disbelief they could not believe na ti kwenda kwao tondu mari okay mari o andu
na matiikũrũkĩirwo nĩ roho mũtheru. Roho mũtheru ũcoka maikũrũkĩre baadaye. Nĩnduona rĩu maũndũ maya mothe nĩonete no harĩa hangenagia nĩgetha agĩthiaga gĩthambia kĩrĩa magũrũ rĩ nĩ kũrĩa Bethania tondũ kwĩ mũtumia ũmwe ũkaga na maguta ma goro mũno magoro wega we agoka akamũitĩrĩria magũrũ agacoka akamũhura na njuĩrĩ yake njuĩrĩ cia hĩndĩ ĩyo ti ici cia extension aca nĩ njuĩrĩ iria ciagwagĩra gũkũ igakinya nginya kũrĩa kĩanda iria okuo nĩ ndigagwo Ngai nĩ kĩĩ watwĩkire ithuĩ njuĩrĩ cia Afrika cikorwo cia gũkũ ngĩona nginyĩte gũkũ ũmenye nĩ kongererwo ena mũtingo wa mbarathi ongereirwo ũguo nĩ gathangara iteagaraga tũ tũthangari kũu rĩ kũu Jesu arĩ rĩ Bethania ĩyo rĩ kwarĩ na mũtumia wa mũrorire akĩona na gũkĩgĩa na mũtararĩko warĩ na no tũthome by the way mũtararĩko warĩ mwega mũno reke tũrore maandĩko macio I think me kĩndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana na kwa macio hau niho hangenagia muno Johana ni rĩtagwo atĩa na gĩthũngũ John I think it is if I'm not wrong 13 around there reke njathane ha haha ndĩrenda gũka he mũndũ ũcio mũtumia ũcio akuĩte maguta ma goro nĩ 13 mũthoni ndega nĩ 13 kana nĩkĩ nĩrona gũthambania magũrũ iko gũthambia magũrũ na gũkũ thutha na ũmenye ngwĩciria nĩ handũ haha either 12 tondũ ndũrĩ au mũthoni kana nĩ 12 kana nĩ 13 what no ndĩreciria nĩ Johana hau 13 12 1 to 17 asa urari horo wa nituingira ru passion ngwire let me check musema ukweli kuria ngururagira I think nĩ rĩrĩ I think it's 12 kuma hau 12 kana hau mbere ya 12 turari horo wa guthambania magũrũ gũitĩrĩrio magũrũ ti gũthambania gũitĩrĩrio maguta nĩ 12 ũngĩambĩrĩria hau 12 rĩ yugaga atĩrĩrĩ ekĩrĩ ho haha kĩrĩgi Bethania ata iria akona kiugo Bethania no ndĩrona Bathaka rĩu ngarigwo kana nĩkĩo Bathaka kana nĩ Bethania atarĩ ho kĩrandichĩra yugaga atĩrĩrĩ haha matuko matigara matandatũ Bathaka ĩkinye Jesu agĩgĩthiĩ Bethania kũrĩa Lazaro atũraga ũrĩa Jesu ariũkĩtie akuĩte unyite hau ũrĩa Jesu ariũkĩtie kĩte akuĩte Lazaro koguo rĩu Jesu nĩ acoka kũndũ kũrĩkũ kũu magĩkĩgĩa na iruga kuo nĩ ũndũ wake nake Maritha agĩtuĩka wa gũtwara irio nowe Lazaro rĩ arĩ wa arĩa maikarire metha-inĩ hamwe na Jesu nake Mariamu agĩtwara maguta ratiri ng'ima ma muthemba mwega megoro muno akiaka Jesu nyarĩrĩ agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo nĩ mũtararĩko mwega wa maguta macio nake mũrutwo wake ũmwe wetagwo Judas Iskariota rĩu kwanja heanĩtwo rĩtwa rĩake rĩngĩ mati Judas Iskariota ũrĩa ũkamũkunyanĩra anyitwo akiuga atĩrĩ nĩkĩ kĩngĩagiria maguta macio mendio moime ciringi 300 nacio iheo arĩa athĩni rĩu gĩthikĩrĩria haha mbere na Judas arutaga wĩra ũrĩkũ thĩinĩ ahetwo wĩra ũrĩkũ gĩgereria haha mbere araiga atĩ ciringi 300 rĩ dinari 300 cingĩaheo athĩni na rĩrĩ ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni oigire nĩ ũndũ arĩ mũici na tondũ nĩwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo ũguo nĩguo
athukeirwo wĩra ũrĩkũ Jesu athambio nyarĩrĩ kana itĩrĩrio maguta nyarĩrĩ Judas akĩnuguna akiuga mbeca icio maguta macio mangĩendio rĩ mbeca icio nĩcingĩahewa thĩni wagĩitĩrĩrio maigĩitĩka thĩ nĩwe warĩ turecara mbeca cia tũraciũraga mbeca cia tũraciũraga Ũgĩthoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ hũthahũthĩtie rĩ kiugaga atĩrĩrĩ no mũrutwo ũmwe wa Jesu na nĩwe Judas Mũisikariota ũrĩa wacokire kũmũkunyanĩra akĩũria atĩrĩ nĩkĩ kĩagiria maguta maya mendio dinari 300 iheo athĩni ĩndĩ ndoigire ũguo nĩ tondũ wa kũrĩrĩra athĩni no nĩ tondũ arĩ mũici nĩwe wakuaga mondo ya mbeca na nĩiyaga imwe akahũthĩra we mwene people are really daring. Na maumĩte kũraihu rũciaro rwao rũrĩa gũkũ. Andũ matirĩ itherũ. We ũrakua mondo ya mũndũ honanagia mangũ. We nĩwe wĩ mũigi kĩgĩna wa ministry. Na mbia nĩciũraga. Na mbeca nĩciũraga. Na mũndũ nĩũrona maũndũ marĩa mũndũ arathiĩ agĩkaga. Na ndũtĩraga. Watuĩka tũgathiĩ wĩ gatarũ-inĩ ũcoka mũndũ atinde agĩkwĩra haha atĩa ngaciathire agaciaikũrũkire Jesu arĩ na mũici na matũranagia gata na ngana Jesu nĩoĩ akĩoĩ tondũ nginya mwandĩki John akĩandĩka haha rĩ ithe tonginya korwo nĩakaine thikĩrĩrie nake Jesu akiuga atĩrĩ reke aikare namo matuĩke ma mũthenya ũrĩa ngathikwo amu arĩa athĩni mwĩ nao hingo ciothe no niĩ-rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe wanyita haya rĩu gĩthikĩrĩrie haha nĩtũrathoma 12 nakĩo kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩkĩigua atĩ ekuo gĩgĩgĩũka kuo no to ũndũ wa Jesu wiki no ningĩ nĩgetha kĩone Lazaro onake ũrĩa ariũkĩtie mũkuũ na wathĩnjĩri Ngai arĩa anene-rĩ magĩthugundania atĩ makoragithie Lazaro onake ũriũkio ningĩ ũcoke ũragwo Arado arao matirĩ itherũ mũigua nĩ ndĩrariũkirio mwambĩrĩrie gũthondeka ũrĩa ningĩ mũkũnjũraga Rwĩkĩrĩa gĩatũmaga mabange oragwo kau karaini ka 11 na 1 yugaga atĩrĩrĩ 11 nĩgũkorwo Ayahudi aingĩ nĩmekoraga makaya kwĩhoka nĩmekoyaga hau nĩgũkorwo Ayahudi aingĩ nĩ 11 irauga atĩrĩrĩ amu Ayahudi aingĩ mamenya ũrĩa Lazaro ekĩtwo nĩ maregaga ũhoro wa athĩnjĩri Ngai magetĩkia Jesu koguo nĩkĩo Ayahudi nĩgetha atige kũruta testimony atige gũtestify we angĩkorwo mũrarĩ ho mũgĩthika Lazaro rĩ ũgacoka mũigua atĩ metha-inĩ ya Jesu rĩ makĩrĩanĩra nĩguo gũkũngũĩra marakũngũĩra na nĩũramuona na hĩndĩ waigua atĩ kwarĩ iruga inene rĩ ti to nyonaga ũrugaga ũgeta marĩ na norĩa wika na gĩtonga wika aca iruga inene rĩarĩagwo kũu nĩ andũ kuma ng'ongo na ng'ongo makiri koguo nĩ maroka makona ũrĩa nĩ Lazaro na nĩarakuĩte na agathikwo rĩu nĩwe ũcio wĩ metha-inĩ na nĩararĩa yes gũkĩrĩ mũndũ woyaga kĩrĩa woyaga gĩciria kamũnengera ndauga ndiretĩkĩtie ũhoro wa Jesu no rĩu nĩ ngwĩtĩkia rĩ ngwĩtĩkia warĩa gĩciri gĩkĩ no tũre nĩguo ngwĩtĩkia yes makona nĩ arĩa na agatheca yes na mena Jesu hau makauga tũkũrũmĩrĩra Jesu oe nginya ndeto icio kũigua wife yes nyuma honie ti kwĩrwo ma ndandĩmũrĩire gĩciri kwanja nĩgetha nyone kana nĩma nĩwe biũ na nĩ athecire mbũri itikore makĩbangũra Jesu mabangĩte ũrĩa kũragwo
hau mbere ri tuthome riu hakiria oguo ngiguo ni Jesu akeria riu na ni arariria kirindi ni kiramuthagania ni kimuinagira hosana koguo ni kuingira araingira Jerusalemu from there 13 ngwĩcia nĩyo rĩu ĩkoragwo na ũhoro wa gũgĩthambania magũrũ na vita nĩ aregete gũthambio Petero akĩmwĩra ndũrĩ hingo ũgũthambia nyarĩrĩ ciakwa orĩ nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ ndagũgũthambia rĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe Simeoni Petero akĩmwĩra Mwathani no gĩthambie no to nyarĩrĩ ciki thambia moko onamo ona mũtwe ari na ngati still yes akono la thambania ndũgĩtwa magũrũ thambania magũrũ tu aũndute magoko ni matu no akĩrutĩra rĩ gwĩthamba nĩ kũruta nguo nake Jesu nĩ akũmũcokeria nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ ũrĩa wĩthambĩte mwĩrĩ wothe ndarĩ na bata acoke gwĩthamba hangĩ tiga o nyarĩrĩ nĩ mũtheru guothe biũ na inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe tondũ Judas ũguo nĩ gathambirio gakware ndianyitĩte hau ndarĩ atĩ nĩ aproposĩte mangĩendetio mbia cigana naugĩte dinari 300 nĩgĩte nĩ dinari 300 manyamu amengeire mathabu tene nakona nĩ dinari 100 iria ingĩteithia thĩni no Jesu to nĩ amenyaga na ikagia guoko mondo-inĩ akĩmenya we ũrenda nĩgetha ũikie guoko mondo-inĩ he dinari 300 rĩ no korwo merĩ rĩ matiangĩarĩho mangĩarĩ make igana rĩthiĩ ministry na ũngĩcoka ũtare rĩu ũcio na nĩkĩo hĩndĩ ĩmwe Jesu rĩ oririe arutwo ake akĩmoria atĩrĩ andũ aya na nĩguo maingĩhire na nĩ mokire na nĩ hwaĩ-inĩ tũkũmahe kĩ nĩ ndirikana ũngĩthoma wega handũ ũiguaga makiuga atĩrĩrĩ tũtirĩ na mbia na ti Judas ũcokagia na nĩwe mũigi kĩgĩna nĩ arĩa moĩ na ikagia guoko na ha nĩgetha approachwo nĩ thigari ici nĩgetha rĩu makĩmenya ũrĩa marĩgĩka atĩ mamũkunyanĩre ana nĩgetha ĩtĩkĩre thendi 50 angĩkorwo dinari ciarĩ maguta macio no nginya makorwo makĩrĩ ma goro mũno ũrakĩigua nĩ maguta ma goro angĩkorwo aproposĩte mendio dinari 300 rĩ na Jesu amwendirie dinari 30 rĩ endaga mbeca nĩ naigua Judas nĩ na ihenya mathabu macio nĩ matarika ndonaga value ya Jesu kokendaga gũthiĩ na mbere kuoya mbia atĩrĩrĩ we onawe rĩ dinari 300 na Jesu rĩ halafu tondũ angĩkorwo marĩa nĩ maguta rĩ value ya Jesu ndamĩonire tondũ ũngĩtara maguta augaga mendio dinari 300 rĩ we approach tondũ ithe to nginya hakorwo harĩ negotiation na aya magũraga nĩ harĩ na amendaga Jesu ndĩcire gĩikũrũkire kuma matano ikĩra mũkũ we icio igĩrĩ mũkanengera twarĩkia kawĩra ithe to kũmũmumunya he ũndũ ũngĩ he ũndũ ũngĩ mũrenda kisi ya 30 ũmunya ngwĩcia kweri twamũrage we mwene rĩ agetirie goro nĩkĩarĩ igana rĩa 30 mũkĩnengere kĩmindo mũthire no mũnengere kĩmindo ndamũmumunya rĩ mũhũre imbindo 3 cia mbaru na ni muikie kanyamu kega no rĩu rĩ they argued on the wĩra wake wĩra ũrĩa tu arabatara kũruta tondũ awarĩ tu o kuonania nĩ ũyũ tu tondũ othe nĩ mahananaga hingo ĩyo nĩ wa macio njuĩrĩ na kĩ na nderu andũ arĩa matũmĩtwo na thigari iria ciatũmĩtwo rĩ itioĩ Jesu itiamũmenyaga rĩu koguo nĩ habataraga mũndũ wa kuga na ate matikeragwo ndũĩ ndagĩtarĩ nĩ ũrĩ waigua ndagĩtarĩ gũkũ atĩ he ndĩmwe ndagĩtarĩ cia Kenya ciakunũrĩte mũndũ mũtwe ũrĩa ũtarĩ we ndaririkana aya tene matiendaga mũthako rĩu ta ũcio mendaga okorwo nĩ Kristo nĩwe na tondũ hingo nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ acio makĩũmbĩtwo ũhoro wa njuĩrĩ mahanainie rĩu mendaga okorwo nĩ Kristo nĩwe ũcio koguo we no kuorota ona nĩguo mamũrage makĩmũria ũrakĩrĩhia goro na nũĩ no twethe mũndũ ũngĩ na wĩra witũ wĩra waku no kuorota na no kuorota aya kĩrehe ikĩra mũkũrĩa no kaĩ hau nĩ mwahihinya mũgĩkenda kawĩra kangĩ ta kau mũgakĩrĩaga wega atĩ kũngĩũka ũngĩ mũkenda atĩa aiyũ tũcemanie ithaa
Mutigacererwo ona hanini. Gucererwo mumenye uhoro ucio no muongereire mbia. Mwacererwo. Mwacererwo. Na niwe wari na etagwo NIS. Yes. Intelligence. Niwe wari nayo. Akimera ona toima hakurigana uria ndaigua ri. Ithuĩ tucemanie just money. Tucemanie kũu nĩkuo gũkorwo. Na nĩ ũrĩa mũkuona. Ndamumunya. Ũrĩa ũkuona twahagana nake. Nĩ ũcio. Na ni gutiri ungi koguo muhatiri horo wa kuria kiuria kana ke inyu mukamo munyitite na ndiciragia ndio kana ahetwo nuthu kana ahetwo ciothe ngwi ciothe ici kauni kawira ga kwamba kurihwo up front adia muru wa ngai amboririe andotero tiega la we uguo baba anyu le muremi ndotinda gukukira ndakorwo na andu aingi ona mangĩrĩrwo mbia no makwendie muthuri ndũngĩaga gũthiĩ Nikuwa pia masana mapisa ndi mama. Asija mendiria muro wa ngai thendi 30. Eri. Oyo muro baguo aheo kanya wagithie kwa shaitani moikaraga nake thi. Na what was going on through your mind? Igo akenyitwo. Weciragia atia we? Tono wonete miujiza ĩrĩa yothe ekite. Ukaigua kwa ati mahinda macio ni twariaga thĩna muno. Tondu mundu ona ndareka atuinuke kuri atumia itu atuete oro uguo. Na taruni ndari na mwana wari murwaru hindi iyo na atwireire moyo ndari na mwana wari murwaru no ngiona atire bata gutira nge mu approach tondu atindaga akiuga ni egukua rĩrĩa niĩ nda approach rwo ri kana reke ndikie kawira kau nigetha ndware mwana thibitari asante sana. Asante sana Recho Njeri. Rebaro itako hau he mutharaba. Nasema lazima ukue na tigiti. Yes. Yeah, you cannot just bump. Yeah, najipata tuko kule. Yes. Haitawezekana basi. Na tigiti ni your deeds and your acts. Yeah, how you treated your brothers and sisters. Uliwafanyia na uliwatendea nini? Ndio unaona sasa matendo yako yatakufuata. Matendo yatakufuata na wewe kirire the muno. Ukimekirira muno ndugakorwo na tigiti. Acha. Ndugakorwo na tigiti ni wako wina thina munene muno wa kuharagania magego. Na kunegenia vita for nothing. Katigwanu wao. Kwene cia kuigo. Atuejua ati no koragwo na kiria. You had is the one studying at the pearly gates. They are in heaven. Raega ikaragora kwagirire aka kama mtu msuri. Yes. Ambaye unaepukana na maofu tuweka at every other time kaundu kangikika niwe yoko ruthiga kwa kaundu gake owezia kambia kuria na tingania ugikorwo ekite ugu tingani ugikorwo ekite ugu tondu you are known. Yes. Maundu maria metagwo ifo, maundu maria bad, maundu maria moru, maundu maria matakenagia andu, we unakuaga yule akobaya akopale. Yes. Mundu urajuririe muthenya ungi arajuria how much is enough. Amwera ona nie kurigana uria njui ati athuthuria matura mathuthuragia. How much is it has never been enough. How much is enough. It can never be enough. Athiro ni kogo ifare goro. Thiro nayo ri. Thiro nayo no aguaga ndioi. No thino ririkane no yaikaretwo ni Sakayo. Etagwo Sakayo kana etagwo atia? Mundu uria ni Lazaro. Ura chona go ironda ni gitonga na Lazaro. Thino noyo tieke no ikaretwo ni mundu etagwo gitonga na Lazaro. Na gitonga kingi nikirako kiahandire migunda mithabibu nakechiarane nakechiare gitibite kionete chuite muthemba ucio yatiragwo ni uria aciarite gatirwo. Yes. Na handu agicokerie Ngai ngatho ri
giakire gikiuga riu ihinda ria kuria na kunyua yes riu ni gukena kwaramia makumbi nigetha kiria kimera giki gigiuka ngorwo ndina makumbi magwika atia magwikira na koiga indo yes nake Kristo akiana ngerekano akiuga ati uria onake iguru akiuga atia we kerimo giki yeah yes the same night I'm coming for you Reno kwa ifadi hii dunia inakuanga ingine ya maajabu sana, kwa sababu mpango wako waweza kuwa sio mpango wa Bwana. Yes kweli kabisa. Yeah, na ndukana makio kana tuike ati ni ugwika ati ni guthika ngoro ni kuonaga ati hingo ciothe andu aria wona matetikitie na aria wonaga ta matamui na aria wiciragia ati titherũ no rĩroraga ũkona aya matimũĩ no ũkona no gũthiĩ marathiĩ wega ũkarigagwo atĩa we na nĩguo ũwĩnyereke nĩguo ũrutire wĩra wa Ngai na no kũhũta ũrahũta na nĩ kũhũta na kũhinyĩrĩrĩka ũrahinyĩrĩrĩka no kũhũta ũrahũta na aria wĩciragia matimũĩ aria mabataire ũngiuga mabataire gũkorwo makĩherithĩka they should be punished. Yes ũkona no gũtherema maratherema they are doing well ũkambĩrĩria gũtetagia Ngai especially the political class in Kenya. No, they have a problem. Yes. Yeah, they are still dipping their hands in the honey jar. Yes. They have a problem. Kenya ro ndungi ikarati utuike ati ono ugikorwo wi muthingu muno ndungicagurwo Kenya. Asa tukorwo ndwaragia maheni asa tukaongera nduma no nginya tariu ngithia ari samaro no ngimera atia umere ati ndura metie gite kia mukuru-ini kireko na kagucia kia MP wa mukuru-ini ungithia umere atia ndimere riu nie ndrenda ndi mwana wanyu yes na ngwenda mungijagura tondu nie nguriire guku ngwenda munjagure munjagure nigetha turore korwo ni uhoro wa atatho kweno yanyu yes uhoro wa mabarabara yes uhoro wa githomo nigiacokire thi muno niguo nigetha tutwarithie constituency no na mbere kutairia ingi yes no uhoro wa kahua ni tukurora. Do you think that they are going to elect you? No, they can't. They won't. They can't. They won't. They can't. They won't elect you. Yes. Tondu mendaga riri. Mendaga andu aria moka na kindu gitagwo peanuts. Yes. Yes. Andu aria moka kumakenia, kumacanjamura na kumahe tunyamu tutangimaguna. To handouts. Handouts. Cio nicio mendaga. Thie moko matheri ona moyo no utongorie. Ndakũria ũkĩenda kũmenya siasa nĩ kari no menye andũ a Kenya nao nĩ angĩ mamenyaga mũndũ ũrĩa mwega na makamenya mũndũ ũcio tũngĩmũnengera gĩtitũ gĩkĩ gitũ nwanyita nĩ gĩathiĩ na mbere and they know atĩ ũyũ no atũtware ikinya rĩu rĩngĩ no atũtware ikinya rĩu rĩngĩ wanajua hivyo. Yes, but what do they do? Metha mũndũ agoka na cindano cindano ũrĩa wagũtuma ngonia nĩyo methaga athiĩ kwa guoko igũrũ magũthecera haha kĩrĩa ũgacokia guoko thĩ magekĩra ũrĩa ũtarĩ mwega macoka makaumĩra magĩkahũa kau matigũcoka gũtwara gĩthitũ kĩ manaũkeria nginya kaci ke mũgũnda makaiga arĩte gĩtitũ nĩ gũkuruma kĩrakuruma. Yes, the same. Yes. Na nĩkĩo wonaga tarĩu na thata ici ateti arĩa ona tuge ona arĩa me thirikari-inĩ na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ ciugo ingĩ maugaga aca maugaga atĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ nĩgetha tuoe kĩrĩa thirikari reka tũmũrehere marehaga kĩ gũtirĩ mboco na mbembe na ngũrwe tiguo. Yes. Indo cia muthemba ũrĩkũ ũcio icio nĩcio tu mamũige haha wamweke hapa nigetha rĩtwa rĩake mũteti ũcio rĩtikaume kanua-inĩ kanyu kaingĩ na kaingĩ no karora tiga hihi ite iria itakoragwo na anything. Yes. No karora ite iria itakoragwo na kĩndũ icio nĩcio iheagwo andũ arĩa moĩ gũtongoria indo iria itakoragwo na anything. Yes. Icio no iguaga atĩ mũthuri ũcio reke mũthuri ũcio tarĩu gĩtĩ tuge tarĩu atĩ kũbanga ũthoni wa ng'ania rĩ kĩu gĩkĩrĩ kĩndũ nĩ ũrĩ wona andũ arĩa mabangaga mathoni macio matihingĩcanaga mathiaga wega ũrĩa mabangĩtwo tiguo tondũ kũrorwo warorwo nĩ andũ arĩa mwĩnao mauga atĩrĩrĩ na ng'ania nĩwe atuĩke chairman witũ no atũtongorie
rora wone nginya mohiki andu arĩa matongoragia kamĩtĩ icio. Yes na maũndũ macio matihĩngĩcana nĩ horo wona ũhĩngĩcanĩte gũtirĩ ĩmwacagũra MP wanyu oturaga rĩu thikũ icio na ndonekaga gũkũ andũ acio ega mũregaga kũma ta rĩu he mũndũ etagwo ũrĩa etagwo Mwaũre kana etagwo yes etagwo Mwaũre ũcio nĩwe nderutire nake ũrĩa warĩ mũtungatĩri ĩyo nĩ ũcio mũtungatĩri ũcio nĩwe nderutire nake magũithania praise God mũndũ ũcio nĩ arũgamĩte na kura ciake ciarĩ nini gũkĩra cia Wanjakoya mũndũ ũraiga tũnyite hiti twĩke atĩ tũgĩrime arĩ na kura nyingĩ agua twendie bangi arĩ na kura nyingĩ. Yes, because let me tell you kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa ũbataraga rĩ na kĩrĩa ũrenda wanyita thutha wa Ngai gũkwe kĩndũ gĩtagwo free will. Yes, arĩkia gũkwe free will kĩu ũrenda rĩ ndarĩ na control tondũ nĩ akũhete hinya ũcio wa gũcagũra wega nao na ũru na tondũ nĩ akũhe hinya ũcio wa gũcagũra wega na ũru rĩ ndũngĩcoka ũcagũre ũru ũcoke ningĩ ũmwĩte. You getting it? Yes. Ndũngĩcagũra ũru ũcoke ningĩ wĩ hau ũkĩmwĩta. It does not happen like that. Yes. Ngai na nĩkĩo Ngai nĩ arekaga face the consequences cia your choice. Tondũ nĩ akũhete nginya ũũgĩ ũcio. Yes. Wa gũcagũra ũru na wega. Amekupea. Wanyita. Yes. Rĩu agĩkũigĩire Mwaũre hau. Ũcagũre. Ũcagũre. Agĩkũigĩra Wanjakoya hau. Agĩkũigĩra Wanjakoya hau. Ma ũgĩthiĩ through ũkĩona ndũkũmwe. Ũkiuga mũndũ ũraiga tũgĩrime nyamũ ici sawa. Kũrĩa yangu ũgĩikĩria Wanjakoya. Wanjakoya. Ũgĩtiga mũtungatĩri. Ũhoro ũrĩa mwega. Mũthuri ũrataka wĩtagwo wa mũciko akenagia mũno na akanjĩra ngeithagia andũ a Gĩthũngũri tondũ aratake anjĩraga atĩrĩrĩ mamũthiũrũrũkirie makĩmũthiũrũrũkia no mũndũ ũrĩa onire wa bata thĩinĩ wa maũndũ macio tondũ he hĩndĩ endaga gĩtĩ no mũtumia wake tondũ ũngĩona wĩna kura igĩrĩ rĩ hena ũme ĩmwe nĩ ya mũtumia ya mũtumia na wengĩ nĩ yaku. Anyita ũrĩ mũndũ ũngĩ warĩ na ĩmwe kũndũ kũrĩ itanjĩria atĩrĩrĩ twarie ũhoro wa ma biũ maũndũ maingĩ nĩ mendaga kĩndũ gĩtagwo divine intervention. Yes, divine intervention. Bũrũri ũyũ ndũkoragwo na mbũrĩki ĩyo aca ndũkoragwo na andũ aingĩ nĩ andũ a gwĩtua they are hypocrites. Yes, intercessors hypocrites. Your pastor, your bishop, asiagi, they are hypocrites. Yes, they not tell you the truth. They won't. Tondũ ona ũrĩ nĩ andũ na mbia ciaigwo haha na Ngai yaigwo haha rĩ macagũraga mbia moyaga mbia makera Ngai atĩrĩrĩ no ku understand we wona twaringa rũĩ rĩ twakinya rũĩ-inĩ tũkora kaenda ndaraca we abakoria Ngai no thũire nyamũ ici. God will understand. Yes. God will the former kibera atĩrĩrĩ tũtiathire wega ĩrĩa merire ira tũtiathire wega ko maũndũ macio no meheranio memerĩ rĩ no gũthiĩ wega but kuma o tene kuma kĩ o tene tarĩu mahinda marĩa marĩ ma tene rĩ nĩ kwarĩ na classes ona hĩndĩ ya Jesu nĩ kwarĩ na the political class. Yes, arĩa twetaga the Sadducees yarĩ ta a political class wanyita. Then there were the Pharisees arĩa tugaga acio nĩ a watho tora yugĩte atĩa arũmĩrĩri a watho na andũ acio hĩndĩ ya gwakinya nĩ kũraga Jesu rĩ manyitanire the religious class and the political class. Yes, the Pharisees and the Sadducees magithie kwa accuse ũmwe wao tondũ Jesu the Pharisees were Jews, the Sadducees were Jews and the Pharisees were Jews.
makenyitana magithie kwi Herode. Herode ari Muroma. Wanyita. Herode ari Muroma. Pontius Pilate was from Rome. Wanyita. Makaya umwe wao makimutwara akabu. Yes. The political and the religious class. Leure thaici no wambagwo ni political na religious class. Keto mwite wega Wanjikũ. Tora mutharabai-ini. Religious class na political class manyitana matwaraga Wanjikũ akambwo. Nakeri ona keigaga kiohora ibara namba ni sawa. Emacio moko bara namba ni akiume. Ola kedete tagira ona ndari handu yonaga agatwaro kindu tureta mutharabai-ini miaka igana 5 niki akawacururio akerwo acagure uria kwenda akaiga njokia iho mutharabai-ini njokia iho atoraga uguo na inegene ritarathira kiugaga Eloi muru gate akania nyota areta Elija mamukundirie thiki yari nduru ta nyongo katiguo ni akundagio na githe toyo wana arakundo na thai githe tie kacoge ya joy nduru tari diluted ndaiguire nginya Mũrwanda akiuga atiriri Mũrwanda wiho nyenjaga araugire atiriri Mũrwanda ucio arangenirie muno aigire atiriri na watu wa Gikomba sino nasikia wakiimba tukokera tene ndaiga maitho anyenje wega ni huyu yake yangi woro waku amwera aigaga ndakwira uguo niguo kuri kuma agu na agu uguo niguo gutuire. Yes, the political class na religious class. Yes, moka makanyitana ni tondu wa riri muhunjia waku akuheaga mwihoko na agakuhe uhoro wa rucio rwega. Yes, mubunge waku nake akuheaga mwihoko na agakuhe rucio rwega. Magikea gutwarana niki magikea gutwarana niki riu ona 2027 Wanjikũ noho etereire acururio angikorwo mwigiirwo mwaure hau mugicagura Wanjikũ yari iguru ringi muteithia te iguru ringi muteithia te angikorwo wi mukristiano na mubatithie nitiguo. Yes, na ni wenda Ngai na nugaga ati Ngai ni akwaragiria aregirio gukwariria gikwiro he Wanjikũ yakura agirio gukwira kaundu akuhegerere akwire ndina wakwa witagwo mwaure ndicaguriire ni mira kwiri kwingi wetagirira and now we are headed there. Yes, 2027 is coming. He's coming. Yes, it's around the corner. And you'll be crucified once more. Yes, for another 5 years. Kudio thikikinyana ukagwithiria kioko. Origoe. Kama gwikira ngofia amigo. No, you see, ni hari undu umwe na he undu umwe utakenagia Ngai. Ate iguru ria gukuhe meciria na gakuhe kindu gitagwo gima mwega wa mwiri na gakuhe maitho matari na thina matu maraigua na maguru maretwara ati we thutha wa Ngai gukuhe maundu macio mothe no akuigire ndongu haha na akuigire iembe woe ndongu inukie urucio no urakarie Ngai muno no gathira mbere Njoroge wakuruga moka iga ati mwambie Farao
Mbona ile gati hapo thoni? Naenda Kanani. Ndio wena ndimo mo wena ndogu muko. Ndio ilukiria ciana. Ndio ilukiria ciana. Rega mwambie Farao. Nimeokoka. Sitarudi Misri tena. Naenda Kanani. Twathere rwimbo rũu muthoni. Karwe guku. Twethere rwimbo rũu nigetha tukaruhura rucio. Ni undu wa andu aria matigire mwaure hau. Magaya wa Jakoya. Asante sana. O muthenya Jumatatu nginya Gatano. Homo Mansaimo na Katta. Muthuri umwe etetwo igongona. Ria kwa muthuri ungi. Akimwira oketene. Na gitone mathinjaga. Anyita. Yes. Mekaga atia? Mathinjaga. Kwari na ngoima ari muci uriku. Ucio. Ari muci ucio. Agithinjagirwo nginya ari angina no akimenya ungikirwo thi ugoka ri. Ona kana kwina muthinji na wirwo ni nyu mugathinja ri. Ona kana kwina muthinji ukinyaga gatene. Getiguo. Yes. Mugakiria ngai. Na mugaicoka mugakiria kindu gitagwo ngoro. Ini mukaria. Getiguo. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩno ageni moka rĩ hĩndĩ ĩno ageni moka nĩ matonya rĩ ũgĩtuĩka magĩikare thĩ na nĩ ũkĩkĩre kĩambagia gũcabwo nĩ kĩ nĩ irio iria ikũrugĩtwo nĩ kĩ nĩ kũrĩa nĩ mũtumia icio igĩgĩka atĩa igĩcabwo o hĩndĩ ĩno rĩu atĩ andũ magĩikara wega nĩ kũrĩa mararĩa rĩ nĩgetha magĩcoke kĩrĩa gĩkĩmarehire magĩtwarithie na mbere gũgĩtuĩka na gũkũ thutha wa nyũmba rĩ kwĩna kaũndũ kagĩa kwĩna kĩ kaũndũ kahanĩka na gũgĩtanwo gũkehanĩrĩrwo gũgĩthiĩ kũrorwo rĩ gũkĩrorwo gũkĩoneka kwĩ mũthuri wĩ thĩ wanyita ako api chini wanyita uria wariria kiuga atiriri ni muite na tumuhurite ngudi na ndirauma tiri muite na tumuhurite ki ngudi na ndirauma na ni we mundu ni anyitagirwo haha gatagati mugeka atia mukamuhuhuma nigetha iki atia yume na ni we witetwo wega nginya ndui kuhia you don't breathe yes kama imekunyoga imekataria pale kwako nethi riu hindi iyo tondu mamuhuhumire ni arema mamurekia anake agwa riu ri gugigituika no yaneirwo nigetha gukimenyeke ni atia na hindi iyo gugiethwo mundu ungi nake wina hinya kidogo amuhume nake ndakumuna mbaru akakwire ucia muhuma ria muhumire ri yarugire ta mugue yathire itangi iguru yathire itangi yathire ki itangi iguru gwicomoka mucomokere acomokire yathire ki itangi iguru riu ri haria thina wokire ri nwaigua ni ngoima iuma thinje muthuri umwe akiuga ngoima iyo riu gigikundi aguo kurio nwanyita riu no ikirwo atia no yairwo ngui akiuga no ithikirwo yuma hiu kona thie kathi kiarini egũita mũndũ ndĩrĩagwo ingĩthiĩ mũkĩkĩrĩra ngari-inĩ kamenya gĩkũyũ kĩaga twana tũngĩhũrĩra waya wa imeri kana iruongo wa kĩrere atonyi acio ona no twethe muthuri uria ungi uka akameme mena gatonye ni njui ni mekuga watira wa kiboi gũita mundu ndikaga atia ndiriagwo ni guthi kwethikagwo ona ndiheagwo ngui ti ndiheagwo ngui
Ready dioi. Muthuri wa imana ohoro. Muthuri ungi akiuga atiriri. Ugikuyu ucio ri. Nĩ mwĩtũkĩre ucio hĩtũkĩtwo nĩ ihinda taki. Hĩndĩ ĩyo hetwo kũrĩa na maboiro. Harĩa riko-inĩ ĩiganĩrĩirwo ũũ. Ĩiganĩrĩirwo na maboiro. Ndĩrona kũrĩa nĩ guoko, kũrĩa nĩ kũgũrũ. Iria nĩ mbaru. Ndĩrona honge. Nginya igũrĩ hau. Nĩcio ndĩraciona nginya maume hau. Atĩ thiko. Mũndũ arehe ũhoro. Tigũita mũndũ kĩ? Ndĩrĩagwo. Na ndĩheagwo ngui. Ũcio akiuga atĩrĩrĩ. Niĩ woni wakwa rĩ, hakwa no ũrĩa njũĩ rĩ, nyama ĩno ndiuma ya igongona, yuma ya ũtana. Na rĩu rĩ, ũrĩa waitwo rĩ, ona ti wa mbarĩ ici. Now you have to eat it. Really well. You have to justify. Yes. Nĩ athurire macokanĩrĩire. Na nĩ athuri akĩrĩu. Yes. Arĩa metanaga estate. Tarĩu mwĩtane hau ũguo mwĩte Andamani. Aũ, Angoni na arĩa angĩ. Nĩguo ĩite mũndũ. Ĩite mũndũ nĩ wamenya kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũrania gũthiaga atĩa. Yes. Akamũthuri akaiga ona mũtigatinde mũkĩhũrĩra mũndũ. Wa mũico akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, nĩ woni wakwa rĩ. Woni wakwa nĩ atĩ nyama ĩno rĩtiuma igongona rĩa Ngai. Kana ona igongona rĩa ngomi. Nyama ĩno uma ũtana wa mũthuri ũrĩkũ? Mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ. Kau gĩkĩ nĩ gĩtoero. Na rĩu mũthuri ũyũ rĩ, na ũyũ mũratawe waitwo nĩ nyama rĩ. Niĩ rĩu niĩ ndirona hena ũndũ na tondũ nĩ ambatio harĩa rũgongo rĩ. Na niĩ nyuma hau na ndona niĩ te sawa rĩ. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ no kũhingũrĩrwo gate. Eke atĩa? Aume. Ethiĩre. Ithuĩ aya angĩ rĩ. Niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ. Nyama ĩyo rĩ kana ngoima ĩyo rĩ. Ngoima ĩyo ndĩrĩ na ũru. Ndirona ũru wayo ona ũrĩkũ. Na ndĩreciona Gĩkũyũ angĩrũgama oke haha rĩ. Rĩu tũtingĩmenya kĩrĩa gĩtũmire itũ. Tũtiramenya kĩrĩa gĩatũma itũ. Na rĩu tũtingĩambia kũingĩria maũndũ mangĩ. No uma kĩ? Ũtana. Uma ũtana. Na rĩu tũtingĩtuĩka atĩ tuoraga nyamũ. Na nĩ andũ metereire kũrĩa. Tũcoke twĩke atĩa? Kũu nĩ kuonia Ngai nda. Niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ nyama ĩyo nĩ gayũ. And they divided it. Yes. Yes, I did it. And it never choked anyone else. Aigũrĩrwo gate. Ũyũ ngũrauga atĩ gũita mũndũ ndĩrĩagwo. Ndiũĩ kana nĩ arĩire. Ndiũĩ kana nĩ arĩire. Ingĩrĩa maitho makwa marĩ harĩ we. Ndakora no arĩa. Ingĩrĩaga ngĩmwĩkaga mayũkũrũkũrũ. Ũyũ aiga atĩrĩrĩ. Na hau akamũthuri no acira wega. Hau mũthuri no ta wacira wega hau. Hau no acira wega tondũ wa rĩrĩ. Nĩ monanie ndikororete. Kĩmenyi mwe ndatũraga. Kĩmenyi mwe ndatũraga. Kĩmenyi mwe ndatũraga. Na ndikororete mwena ũcio. Nyama ĩyo by the way ti igongona. Ũyũ nĩ kĩrĩa? Nĩ ũtana. Nĩ ũtana. Koima igongona by the way. Ndingĩarĩa niĩ. Niĩ ndingĩarĩa. Hau no acira wega mũthuri. Imagine mũndũ arũgamĩte akaiga atĩ ngoima gathiko. Mũcokanĩrĩrio ũguo mũmĩohe na rũa hĩu. Twakorwo hihi nĩ kũra nĩ mũndũ ũcio nĩ kũhurũka ahurũka. Mũkambe ona ahurũkĩte gwĩ kũndũ ngĩrĩo. Ona ahurũkĩte gwĩ kũndũ ngĩrĩo. Ahurũkĩte kĩrĩa gĩtũmaga kũrĩa nĩ inyuĩ mũkĩmwanyũkia thibitarĩ. Kwĩ anake ũngĩigua maiga atĩrĩrĩ. Ona angĩhurũkĩra hau. Kwĩ anake ũngĩigua maiga atĩrĩrĩ. Tũnengere tũrore kana nĩ gũita kama. Nyamũ ndĩngĩgĩthiĩ nyamũ ĩkiuma hĩu. Tigai kuonia Ngai ndona inyuĩ. Ũcio andĩkĩirwo agakwĩra gũkũ no mbũri ndiuma na ũru. Ona korwo gũtingĩthĩnjĩtwo angĩakwĩra o gũkũ. Angĩoragwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. No nginya angĩoragwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Angĩoragwo nĩ Kata. Kĩrenga ndwara. Hizo nĩ ageretie nake. Nĩ athinkĩte outside the box.
Uita mũndũ rĩ uita mũndũ rĩ kwa by the gĩkũyũ gĩtethikwo nona ndĩkaheo nginya munya ngui ndĩkaheo nginya ngui ũcio rĩu icio nĩ mbara cia ngomi Kenera ngeneia cia Mansaimo na Katta o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano thĩinĩ wa Humuka.